Migingo gacigerera kanini iria-inĩ rĩa Victoria kwa mĩaka mĩingĩ gakoretwo karĩ kĩronda gĩtarahona gatagati wa mabũrũri ma Kenya na Uganda na gatumũraga njũkanĩrĩra rĩrĩa kagwetwo makĩria nĩ atongoria marĩ na uge mabũrũri-inĩ maya merĩ. Gacigerera gaka gakoragwo karigicĩirio nĩ maĩ marĩ na ũtonga mũnene wa thamaki iria irĩ goro na nyingĩ ciendagio nja wa bũrũri, arĩkĩo gĩtũmi kĩa ngucanio cia Kenya na Uganda. Na hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra rũrĩrĩ rwa Luo marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Migori, rĩtwa Migingo rĩtinaga. Kuna matatizo hapa kwa ziwa hapa. Migingo yuko hapa, Migingo yuko hapa. Migingo yuko hapa, Migingo. Migingo ni kanye. Siamuru ni rais mononge kama Migingo nitie. Migingo ni kanye. Migingo ni kanye. Rais, unajua Waganda wanatoka kule wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa ya divo iye. Miario ya Governor James Orengo igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pini Luo igĩtwarĩrĩria President Ruto kwanĩrĩra Migingo ĩrĩ Kenya, na gũtirĩ ũndũ thirikari ya Kenya ĩtegwĩka kũgitĩra ategi a thamaki ya Kenya kuma mũnyamaranio-inĩ wa borithi cia maĩ-inĩ kuma Uganda. Hii Migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawahangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mĩario ĩno ya President igũrũ rĩa gacigerera gaka karĩa kaiganaine na nuthu ya kĩharo kĩa mũbira yaya gũtumũra ngucanio gatagati wa Kenya na Uganda kuona karamatagwo nĩ mabũrũri maya merĩ. Hau kabere thirikari cia Kenya na Uganda cianambanĩra njata thutha wa thirikari gũtũma mbirarũ cia maĩ-inĩ gacigerera-inĩ kau. Hĩndĩ o ĩyo President William Ruto no athiĩte na mbere kwĩhũrĩra kambĩini kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa oigĩte ciama cia UDA na ODM nĩcio ikomba thirikari yũkĩte. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM? Mutasimama imara? Na mupange chama isimame imara? Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Oho President ni orĩtie ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũndũire wao, akiuga ũndũire nĩguo gĩtugĩ kĩa ũraiya wa bũrũri wa Kenya. Hii cultural festival wa Jaluo maana yake ni kuangalia yale ambaye ilikuwako na yale ambaye iko sasa. Jana tulikuwa kule Turkana tukisherehekea mila ya watu wa Ateker, mila ya watu wa Turkana, na leo tumekuja hapa kwa sababu mila ni ya muhimu, ndio inatupatia ile msingi ambayo tunaweza kujenga uraia wa taifa letu la Kenya. Mambura maya ma Pini Luo ma gũkũngũĩra ũndũire wao marĩ mwaka-inĩ wa gatandatũ na mambĩrĩirio nĩ mũtigairĩ Raila Odinga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.